mathaa manini thutha wa minista wa ugima wa mwiri Aden Duale kwanirira kuhingithio kwa motungata ma SHA kuri mathibitari 40 ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe ma matauni-ini na icagi-ini niyo Rufa ni yukiriire itua riri. Kuhetukira mutambo wa X, ngwataniro eno irite ministry ya ugima wa mwiri thutha wa kuremwo ni kurungiriria mubango wa SHA riu ihugukiirie mang'uri mayo kuri mathibitari, arigitani na nginya nyumba cia mohoro. Ngwataniro eno yugite mubango wa SHA uthiitio na mbere na guthongomana kuona ihinda-ini ria mieri 9 ihotete kurogota o birioni 56 ikiringithanio na birioni 65 iria NHIF yahotete kurogota ihinda-ini o ta riu mwaka-ini wa 2021 na 2022. Oho Rufa ikiuga ihinda-ini o ta riu SHA ni ibatie kuriha mathiri kuri mathibitari mathiri ma ciringi birioni 89 na uguo igakorwo iri no tingiaru wa ciringi birioni 32. Ngwataniro eno ikiuga ati utingiaru uyu wa birioni 32 niguo ratuma ministry ya ugima wa mwiri igie na wagagu na ikambiriria kwigwatirira o uria yakinyirira na gutua tho thibitari iria irageria gukinyira mathiri macio ikiragwo iri na uici na ungumania na cirageria gukungia SHA wara ta uria ciakungagiria NHIF. Ndumiriri-ini ino urumwe wa mathibitari rungu rwa Rufa ukinyiriirie ati mubango wa SHA ni mukobofanu na nduri no hoti wa gwitiria kimbeca. Akiaria na andiki a mohoro muthi wetano, minista wa ugima wa mwiri Aden Duale atetirithitie ati thirikari ni ihotorete kuera makinya ma watho mathibitari na arigitani aria marageria gukungia wara marihi ma SHA, akiuga uici ucio niguo urahomia mubango wothe wa SHA. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.